Icera-inĩ ritũ gũkũ matũũra-inĩ maya wadi-inĩ ya Kahumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, tũrakora aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mĩtaro ya gũthika mĩberethi ĩrĩa mahetwo nĩ ũmwe wao nĩguo magĩe na maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Maratũcorera mbica ya ũrĩa kũhana, makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũire mohaga thabarĩ cia gũthiĩ njũĩ gwetha maĩ. Ithuĩ tũtũrĩte na mĩtũngi, tũtahaga maĩ, tũtũrĩte tũnogete, tũtahaga rũĩ rwĩtagwo Kamunyũ, nĩkuo tũtahaga. Nginya ciana citũ ciima thukuru, handũ ha ciana citũ ciĩke study, tũcioyaga ibũyũ na mĩtũngi magathiĩ gũtũtahĩra maĩ. Maĩ maya matambĩirio nĩ ũmwe wao, ĩta njĩra ya kũnina thĩna na nyota ũrĩa tũire gũkũ. Nĩgetha project ĩtuĩke ya community, no mũhaka ithuothe tũnyitane, o mũndũ anyite itemi harĩa angĩhota. Na marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a community nĩ tũkũhota kwenja mĩtaro. Niĩ na niĩ nyonganie mbeca njokanĩrie kanyamũ karĩa nguona, tondũ project ĩno ti project nini, nĩ project yararora ciringi 300,000 na andũ a itũra rĩrĩ matingĩronire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahinyĩrĩirie thirikari nene ya kaunti gũtigĩrĩra matũũra marĩa matarĩ maĩ nĩ magĩa, kuona kaunti ĩno ya Murang'a nĩyo ĩheaga maĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ tondũ maĩ nĩ devolved na me thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Atongoria rekei mugerie kumira na kuria turi mugakihota kumenya mathina maitu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.